niĩ ndĩ mũndũ mũkenu mũno nĩ ũndũ wanyu gũka kũnyitĩrĩra mũthenya ũrĩa ndabangĩte gwĩka igongona rĩrĩ ndĩrakinyĩte handũ ngakua ngoro na ngauga ndikũrĩka kũigua itareĩtĩkia njokerie mũthoni wa kĩrumba ngatho ndimũmenyete thurucanjamũka nĩtũrĩre na mũthoni kahinda we noguo arandora nĩguo andoraga na kũngũma kũingĩ mũno akĩrĩkanaga no gacanjamũka tondũ nĩte ndarutaga wĩra wa creative ndarutaga rungu rwa mũthuri harĩa wĩtagwo Gerard Mondi ndaingĩraga wĩra thaa igĩrĩ ngauma thaa inya cia ũtukũ rĩu ndoka canjamũka-rĩ ndaingĩraga wĩra thaa inya ĩthire ngauma thaa inyanya mathaa maya mangĩ matĩra ndĩ wa gwĩka namo ũguo nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ na a lot of free time na tũgĩkorwo hĩndĩ ĩyo nĩtwatigana na Jesũ hami rĩu nĩndekoraga nĩndĩrakunda mũno na mũthuri nĩandeithie mũno mũthuri nĩanjarĩirie nĩangũmie nĩanyitie guoko agĩthiĩ akĩnjunga ndarakarĩte no ndiũĩ no kũndeithia wandeithia ngacokia ngatho mũno nĩnjũgũrĩte gũtirĩ cio itarĩ ndeka kamene njĩkĩte kuma breakfast ngĩkakinya cio cia ũtukũ no Ngai nĩoĩ atĩ canjamũka nĩho njata ya kũhũra kamera ũguo ona niĩ ndiũĩ ngacokia ngatho mũno nĩ ũndũ waku nĩũĩ ũrĩa tũgĩtwaranaga na hau kando ngacokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ waku thank you very much nĩ ũtũkũmĩte ũgatũthondeka thank you very much na mafans akwa no nyende na inyuĩ kũmũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũrũgama na niĩ ti raithi na ndanarugwo mũno social media ndikanaga hĩndĩ ndekaga show ya ũtukũ ndanyitagĩrĩra kĩengei hĩndĩ mekaga show ya ũtukũ mĩmagocima nĩndokaga ndarumagoma arabu hĩndĩ ũraragia na gathauti ndiamenyete ndaragia na gathauti nyendaga gatheta na mwathetwo kana acenani andũ maingĩraga kwanza 2014 nĩgatoka ũke hau nĩkehere nginya aratagwo magahingũra ngurubu ya kuga njeherio show ĩyo ndaingĩraga ngerwo atĩrĩrĩ ndũkagerie gũthoma comments ndũkagerie kũrora messages ona thimũ yaku tigananayo tondũ no gũkua ngoro cio easy na si rahisi o tondũ ndũhota gũkenia andũ othe kwĩna mũndũ ũmwe tu gatagatĩ-inĩ ka andũ waragia tu kĩũndũ gĩgũtũma ngoro yaku ĩthiĩ thĩ ũkaigua ũũ but it has been a journey nĩ gathabarĩ Ngai nĩatũteithĩtie agathiĩ agĩtũheaga ũgĩ rĩmwe nĩndĩroga comment ndekaga tene ndacirora thaa ici ndona no wana ndekaga hĩndĩ ĩyo tondũ ũrĩa hakiri irathiĩ ikũrĩte na wonera waku wa maũndũ so ndũroraga maũndũ ndekaga tene ũkona ingĩona ti Kristo no kuona weciragia wĩ sawa hĩndĩ ĩyo but you are not so niĩ ngoro yakwa nĩngenete mũno nganyiha nginya kambuni iria cinjĩtĩkĩtie Pastor Ben Moses Kuria yaani inyuothe na njĩra ngũreketwo nĩngenete nĩ ũndũ wanyu ũka kũnyitĩrĩra he gĩthaa gĩgũkinyĩte ndahũrĩra mũndũ ndamũria atĩrĩ kũrĩ andũ hakiri ciakwa cikũnjĩraga gũtirĩ mũndũ ũromaugĩte gũkuĩte ngoro ndacoka ũrũ nĩ cai kana Pastor Ben nĩaranthondekeire nĩaranyumithĩirie nguo no mũbuto nĩaratũmithĩrie tũgeririe gũgĩkĩra warema ndathiĩ handũ ndahũra mbica mũthoni ahũrĩra thimũ anjĩra nonire nguo ndamwĩra hena cio ndũmĩirwo nĩ Pastor Ben ndahũra mbica nyone ndahũra mbica ndamũtũmĩra anjĩra gũgĩkĩra icio thiĩ handũ ũgĩ mũbuto ũcio ũnyihio ũnyihio maguo nĩ mũbuto ũhana atĩa Video ukigoro gĩkĩo njereirwo tũgũririo kĩ Pastor Ben no ũragwĩte mũbuto ũcio kandi niĩ ndũnanyita measurement icio kũrũmĩire ciraiganĩra ciama nĩcio mũbuto mwenye arakumbĩra kĩratũ haha thĩ ũkĩigana gũkũ nginya gũkũ ũcio nĩ cai so ndio rekiwa may God bless you all abundantly. Ndio tu wa kuonyesha ni direka event
ino nĩ event yakwa ya mbere gwĩka na nĩ ndĩrakuaga tondũ no ndĩna Ngai mũrathime ndirĩ ũndũ ingĩhota kũmwĩra ndingĩhota kũmũcokeria ngatho o mũndũ no we wĩ online we wĩ haha Ngai wa muoyo amũrathime na ũngĩgakorwo na ũndũ waku onokorwo nĩgoka Ngai wa matu nĩagatũma ũgokĩrwo ũndũ ũcio waku nĩ ũndũ tu agakonete Ngai wa muoyo ũrathime nĩ kĩambĩrĩria kĩega haha mĩico tondũ Moses Kuria nĩauga rĩu kĩoneki kĩrĩa ndĩrarĩ nakĩo rĩ ona ndiramwĩrĩte no nĩtũroka gũsupport Yaruga Comedy Club ndabaga gũthiĩ macindano tondũ o hena kambuni ĩroka on board onayo ĩrĩ matrainaga wasanii nĩgetha makahota kwĩmanage nginya na mbeca ciao nĩgetha mũndũ akĩnyita tũindo through art ndũgae gũtũmĩra ũguo thank you very much Umesh nĩ ũndũ wa gũthiĩ wĩ thĩinĩ wa roho tondũ ũcio uma thĩinĩ wa roho thank you very much God bless you Ngai wa muoyo